Thutha wa thikũ igĩrĩ cia ndereti hiũ gatagatĩ ka mbunge ya mĩena ĩtiganĩte ya kĩũteti mbunge-inĩ ya bũrũri, ambunge nĩ maikirie kura kũhĩtũkia mũtaratara wa watho wa kigina wa mwaka ũyũ hĩndĩ ya cikaro cia mũthĩ, kũrĩa ambunge 204 maikirie kura kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ, rĩrĩa ambunge angĩ 115 maikirie kura kũregana na mũtaratara ũyũ, gũkũ gũtarĩ mũmbunge wagire gũikia kura. The ayes 204, nays 115. Abstention 0. Kũringana na mũtaratara wa ũrĩa ambunge aya maikirie kura wonekire gũtwarana na ũrĩa ndereti ĩno ĩkoretwo ĩgĩtabanio cikaro-inĩ cia mbunge, ambunge makĩgayũkana kũringana na mĩrũgamo yao ngũrani ya kĩũteti. Nyeri County, Rahab Mukami. Ruaraka, Tom Joseph Kajwang. Kumana na kũhĩtũka ithoma rĩa kerĩ, rĩu mũtaratara ũyũ ũkaingĩra ithoma rĩa gatatũ mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, kũrĩa ambunge makagĩa na mweke wa kũtabanĩria mogarũrũku icunjĩ itiganĩte iria ciendekithĩtio watho-inĩ ũyũ, mbere ya kũikĩria kura gĩcunjĩ gwa gĩcunjĩ nĩguo kũhĩtũkia kana kũiteanĩria. As Azimio coalition, we have stood our ground. Yes. And the public have seen for themselves. Yes. Those who are with them and those who are against them. Yes. And I want to say that this is not the end. Yes. This journey has just started. Yes. As you can see, we are taking a vote and the police are battling young innocent Kenyans out here. The bill that was subjected to public participation was a decoy, it was a red herring, and I want to encourage Generation Z, where Baba had left. This battle must not stop. We stand with you. The battle continues. Aluta continua. Today we have voted with Kenyans and they have voted with the oppressors. And I want to urge the Gen Zs, Kenyans who are demonstrating, that the demonstrations must never stop. We must achieve the final thing, and the final thing is to ensure that the oppressor is out of power. Rĩu mwĩhoko wa Kenya aingĩ arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari na njĩra itiganĩte kumana na rĩendekithia rĩa watho ũyũ wa kuongerera magoti matiganĩte ũtigĩtwo moko-inĩ ma ambunge arĩa hinya wao rĩu no mahotire gũtabanĩria mogarũrũku matiganĩte watho ũyũ ĩndĩ ti kũũteanĩrio rĩ wothe thutha waguo kũhĩtũka ũmũthĩ. Law, but this is the extreme law that we have actually gone through. Secondly, we want the government to know one of the things they may not be telling people here, that the children of members of parliament from both divides are the ones in that Ndugamano. If you are a listening government, please take action. It is not right for us to kill them. It is not right for us to maim them. It is not right for us to chase them the way we are chasing them. So I am calling upon the government. Come, surely you have a fight with finance bill. We are the people who are here inside working on the finance bill. Sio hao watoto walijitokeza tu kusema hawajafurahia. This battle is going to get out of parliament. We are going to meet on the street. There are tear gas in parliament as we speak. Parliament is engulfed in tear gas. It has never happened since the Westphalian Treaty in 1648. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Order.